Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi igũrũ rĩgiĩ gũthararia mĩcemanio ya ũteti ya kĩama gĩkĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũrwo cabi mũthenya wa rũciũ. Makĩaria wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Milimani, atongoria aya maugĩte mĩcemanio yao ya nahau kabere ya mwahũ ũcio ĩkoretwo ĩkĩharaganio nĩ maabitha a borithi na nyanake, ndeto ĩrĩa atongoria aya maugĩte matigetĩkĩria kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩcemanio ya mũingĩ kwambĩrĩria itũũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ, Naivasha, maikũrũkĩte nginyagia Naikuru. Atongoria a kĩama gĩkĩ mwena wa Naikuru makiuga kũrĩ na guoya wa ũhũthĩri wa ikundi cia nyanake mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩrĩtie nguni 1000 na ũramarĩha o mũndũ 2000 nĩgetha magoka gũthararia mũcemanio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũgakorwo tũrĩ andũ 20,000 na kuna, kuoguo acio aku 1000 no ta itata rĩa maĩ rĩikĩtio iria-inĩ. Nĩ tũrenda kuga ithuĩ ta kĩama kĩa DCP tũtirĩ ũndũ tũrabanga mũru, no nĩ tũrenda kũmaon tũmere ona ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kuona atongoria aitũ kana andũ aitũ makĩhũrwo na mahiga. Ona ithuĩ nĩ tũkwĩyumĩria tũrĩ andũ ethĩ na anake na athuri tũgitĩre kĩama gitũ na tũgitĩre andũ aitũ. Koguo nĩ tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, ithuĩ matũhe peaceful environment ya gwĩka siasa itũ, tondũ katiba itũ nĩ tũhete wĩyathi. Ngwenda kwarĩria arĩa marabanga goons mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũra expect Rigathĩ wa Gachagua tũcerere. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrohurunjũka na njĩra mũgwanja ta mai ma therũ.